nĩ ngatho na nĩ tũgĩkorwo tũgĩkinya gũkũ ũguo kũrĩa kana ndagĩkorwo ngĩkwĩra tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na jeci gũkũ ĩrĩa ĩkĩmenyaga na ũrĩa ĩgĩthondekagĩra kana hihi gĩtũthondekagĩra gatĩ kau ũgĩkoragwo ũikarĩire kana kametha kau ũigĩire ga-TV gaku kana hihi o furniture ĩrĩa ũgĩkoragwo ũgĩthondeka, na tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra nao na ũmũthĩ tũrakĩnyitanĩra na jeci ya gũkũ kwa Double S Hardware. Gũkũ nĩkuo makĩrutaga wĩra ũcio wothe, na rĩu rĩ Mũthweri akiugire atĩ mengi nĩ sumu. Tũkĩnyitanĩra nake tũkĩmenyane nake tũkĩmenya ũrĩa marutaga mathondekaga atĩa indo icio kũu kũngĩ tũtirithanie ngatho cia mwanya makĩria. Kũrathiĩ atĩa? Tina mbara. Yes. Tũgĩkinya gũkũ nĩ ndakĩona gũkũ no wĩra mũrakĩruta. Gũkũ no kĩbarũa. Yes. Ĩni. Na nĩ mũgĩtũmĩte oro wega. No ũkĩambe ũkĩgeithie hihi mwĩroreri witũ ũkĩmwĩra rĩtwa rĩaku na ũkĩmwĩra gũkũ nĩkuo nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ndagĩthia mwĩroreri na njĩtagwo Aero kana Ngarani, na gũkũ nĩ Gĩthũrai kwa mbaũ. Na gũkũ noko hihi rĩtwa rĩa mũtamakũĩ atĩa? Wanjĩtaga Ngarani. Ngarani? Rĩu anga ndirĩ ndakĩigua mũno ũguo. Na ndaikena makĩria tondũ wa nginya wĩra ũrĩa ndakĩona mũrakĩruta. Gũkũ ndakĩona mwĩtũmĩte o biũ. Gũkũ jeci mũtirĩ na itherũ na hani. Gũtirĩ na itherũ na wĩra. Kũng'ang'ana. Na nĩma no nginya. O ta ũrĩa Gĩkũyũ akiugire atĩ ciakorirwo wacio mũgũnda. Rĩu gũkũ Gĩthũrai mwatũkĩria kĩhinda rĩrĩ? Gatuge no kũruta wĩra gũkũ. Twĩrutanĩirie piũ. Na ndakĩona hihi wĩra nĩ mũkĩrutĩte o kuga biũ. Na indo ici cia mbaũ nĩcio ndakĩona hihi mũgĩkoragwo mũkĩmĩnja nacio. No gĩkorwo hihi ũkĩamba kwĩra mwĩroreri haha ũguo hihi mũkĩrutagĩra wĩra hetagwo atĩa nĩguo hihi ona mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩmũkinyĩra rĩ no akĩmũkinyĩra na njĩra ya ũhũthũ. Wĩra hetagwo Double S Furniture o haha mũico kũrigania na Rifro gwa Kayũ. So mũndũ hihi ũngĩgũbatara no mũkinyĩra na njĩra ya Double S Furniture. Rĩu nĩ rĩo rĩtwa mũhũthagĩra? Hũthagĩra Double S Furniture. Hihi nĩ nginya socials kana mũgĩkoragwo tu no rĩtwa nginya kũrĩa ũguo socials nĩ tondũ andũ arĩa mahũthagĩra Facebook, YouTube kũu no ũguo makũmuona? Kũu no ũguo megũtuona na Double S Furniture. Na hihi kawĩra gaka ka mbaũ karamũtwarithia atĩa? Tuge gatiratwara wega thikũ ici. Mbaũ nĩ rũgĩte na bei igũrũ mũno, nĩ wongereirwo bei mbeca. Na hihi warora ũguo nĩ ta gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ hihi mũkĩringithania ta arĩa mũkoretwo mũkĩruta kana mũkĩrĩ industry ĩno ya ũthondeki wa indo cia mbaũ? Arĩa matũrehagĩra mbaũ maratwĩra nĩ maguta me igũrũ o magĩtũwĩra nĩ maguta me igũrũ na maguta magwa matiratũgũithĩria no gũtwambatĩria na matwambatĩirie. Koguo hihi wambatĩra mwena wa maguta nginya ona inyuĩ mũgakorwo mũhinyĩrĩkĩte na njĩra ĩmwe? Na gwakinya rĩu ithuĩ kuongerera customer ithuĩ tũtiongagĩrĩra. O ũrĩa twamendagĩria arĩa maguta mauma 150 noguo tũramenderia na ithuĩ twĩkuongererwo nginya mbaũ. Na hihi mwageria gwĩthukio ũguo na mwaringithania hihi kũringana na thirikari na harĩa mũgĩkinyĩtie kũringana na wĩra wanyu ũguo, hihi nĩ mũraigua ta hena mwĩhoko ona hanini thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa mbaũ? Tuge harĩ ona mwĩhoko, harĩ ona mwĩhoko tondũ no twetereire. Yo mugĩte geragwo gaturu gakuaga na matanya. Nĩ ngatho na ndikĩũĩ hihi no ũkahe mũndũ akĩyũria harĩa ũguo nĩ agĩkoragwo ikĩrĩire gatĩ karĩa gakĩikarĩire kana hihi gĩtanda kĩrĩa ĩkomagĩra kana kametha karĩa ahũthagĩra. Ndikĩũĩ hihi nĩ tondũ we nĩ wĩra ũcio nĩguo mũgĩkoragwo mũkĩruta wa furniture rĩ gũthondeka for example gĩtanda ta kĩmwe ũguo rĩ thaa ici ũguo tondũ akiuga atĩ kũrĩ ũrĩa inflation ĩgĩkoretwo ĩrĩ igũrũ kĩrakinya ta cigana ũguo gũgĩthondeka rĩu nginya hihi nĩ wakĩrutio harĩa kuma mbaũ wagĩthondeka wakĩnyitithania no tuĩke atĩ nĩ wakinya gũkĩendia? Gĩtanda kĩu gũthondeka kuma kĩambĩrĩria nginya gũkũrĩkĩrĩria kĩrarĩ njĩra gĩtanda kĩrĩa kĩa raithi kĩrarĩ njĩra na 5,000 kĩragoka kũrĩka na 5,000 ũgĩkorwo ũkĩendia wakĩendia 6,300 no gĩtirĩ na baida nene. Gĩtanda ta kĩu ũguo hihi nĩ tondũ ndakĩona mwĩna variety ũguo tũgĩkorwo hihi tũkĩonia mwĩroreri witũ nĩ gĩtanda ta kĩrĩkũ ũguo kana hihi nĩ kĩrĩkũ kĩu kĩa 5,000 ũguo na iria hihi mũkoretwo mũgĩthondeka mũkoragwo na variety ta ĩrĩkũ ũguo? Ta ici ũguo cia moketi twĩna ndeka ta ĩno
ndeka muthemba uria tukorwo na mithemba mingi na hena ingi cia hafu na no ko hiyo gitarĩria icio wauga half no ko ne kĩrĩkũ toti andũ othe hihi magĩkĩmenya rĩrĩ nĩ gĩtara kĩho twĩkĩra mbaũ njaria haha ũguo ũgekĩra tũbaũ tũceke twĩtagwo twa hafu na icio ciothe mũkorwo mũgĩthondekera haha na harĩ icio ũguo ndĩrona hihi ta irĩ sealed ndikĩũĩ kana hihi nĩ mũkĩndira na ũhoro wa import tondũ nĩ gũkoretwo na tetesi atĩ kũrĩ andũ makĩruta furnitures na nja wa bũrũri ndikĩũĩ hihi kana some of these nĩ ta cio cia import kana inyuĩ no mũthondekagĩra o ciothe haha import ici tũthondekeirio haha na gĩkĩ ũguo gĩgũkinyia ta cigana gĩkĩ ũguo kĩrendagwo ngiri 15 kĩrĩ kĩgima ũguo ngiri 15 kĩgima ũguo na no nyende hihi ũgĩkorwo ũkĩhutia oro hanini rĩ gĩtũmi gĩa gĩtanda kĩu gĩkiume ngiri 15 no ko hihi he mwĩroreri harĩa ũragĩtwĩrora kariwai ngiri 15 nĩkĩ no ko hihi ũkĩhutia gĩtũmi kĩa gĩtanda kĩu gĩtuĩke gĩa gũkinya ngiri 15 gĩtũmi gĩa gũkinya ngiri 15 ũngĩrora mbaũ yakĩo rĩ ĩno ya mwena nĩ njarie ĩno nĩ ya ituanu gacoka kabaidũ ĩno nĩ bodi nĩ block board rĩu ti rũbaũ na mbere taguo nĩkĩo kĩratũma mbeca ciakĩo kĩgĩe igũrũ na tena rangi wakĩo nĩ wa paint paint ĩrĩ goro koguo nginya rangi harĩ iria mũkorwo mũkĩhũthĩra harĩ gũciaka ti atĩ no rangi ũguo rĩu ĩno nĩ paint ĩno nĩ furnish koguo harĩ cia rangi na harĩ cia furniture na nĩ tondũ hihi tũkĩrĩ kũguo wĩra-inĩ ũcio wa mbaũ na no twende tũkĩmenya kidogo ũguo kawĩra gaka ũguo ka mbaũ rĩ what's the difference between ya paint na furniture difference nĩ rĩrĩ paint nĩ ĩrĩ ya rangi mũingĩ gũkĩra furnish tondũ ũguo gĩkĩ nona ũguo kĩrĩ gĩtiagĩte kũti ta 4 ndĩrona bodi ĩno nĩgetha ĩnyite rangi nĩcokeio maita ta mana gĩkĩ nĩ maita merĩ koguo gĩkĩ ũkũhaka no hake rĩngĩ na no hake rĩngĩ na kĩae kũnyita na furniture nayo ũkũhaka rita rĩmwe kana maita merĩ gĩũke kĩnyitaga na furniture nĩ nyonaga harĩ ĩkoragwo ĩrĩ njirũ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ difference ĩkoragwo ĩrĩ kĩ difference ĩkoragwo nĩ stain ĩkagĩrwo rĩu ũngĩrora kĩrĩa nĩ kĩirũ nĩ stain ĩkĩrĩtwo ya mũthemba ũcio nĩgetha gĩtuĩke kĩa rangi ũcio na ĩkoragwo ĩrĩ ya kũdecorate kana nĩ ĩkoragwo na purpose ĩngĩ no ya kũdecorate na nĩ wakĩona mwĩroreri wa Mũthingi TV gũkũ ngĩkwĩria nĩ kwa Double S Furniture nĩ wakĩona hihi indo iria magĩkoragwo magĩthondeka na tũrakĩaria no ũrĩa ũgĩkoragwo ũkĩruta kawĩra gaka ũguo na ndikĩũĩ hihi we ũkĩonaga hihi wagĩikara ũguo hihi ũgagĩciria no ũkorwo gĩathondekirwo oro ũguo nĩ wagĩkorwo ũkĩigua indo ta ici ũguo harĩ irakinyia ngiri 15 gĩtanda ta gĩkĩ ũguo gĩkĩ wanjĩra nĩ kĩa size gĩkĩ nĩ kĩa ngiri 15 ĩno nĩ ya 5x6 na haha ũguo mwĩna size tofauti ndĩrakĩona mwĩna ta ici ũguo nene na double decker tudogo size ciothe nĩ harĩa tũtohete tukĩmahutĩria kidogo ũguo size iria mwĩna cio nĩguo hihi mũndũ ũrabatara rĩ ndagagĩtinde akĩũrũra atĩ gwetha twĩna size ya 3x6 4x6 5x6 na 6x6 na mũndũ ũngĩenda size ĩtarĩ ho no tũthondekaga koguo nĩ muoyaga nginya order hihi mũndũ agoka akauga ndĩrenda mũthondekere type ĩno na size ĩno nĩ tuoyaga order kawĩra gaka ũguo hihi ga furniture ndĩrakĩona he handũ hakinyire ũguo thirikari makiuga nĩ makũhinga hihi ũtemi wa mbaũ wa mĩtĩ kũrĩa mĩtitũ-inĩ ndikĩũĩ hihi kana inyuĩ nĩ gagĩkorirwo gakĩmũhutia nĩ yatũhutirie mũno tondũ ihinda rĩu nĩ twagĩte mbaũ biũ tũkanjia gũthondeka na mbaũ iria itarĩ njega ũguo no nĩ ciacokire igicoka igĩthira tũkĩhingũrĩrwo mĩtitũ na nĩ tondũ nĩ wakĩhutia ũhoro wa atĩ mbaũ itarĩ njega ũguo that means ũrenda kuga atĩ nĩ hakoragwo hihi na mũtĩ ũrĩa ũngĩthondeka naguo kana rũbaũ rũrĩa ũngĩthondeka naruo rũrute kĩndũ kĩao kĩrĩa kĩngĩ na hihi nĩ ta rũrĩkũ ũguo he rũbaũ tũthondeka naruo rwa blue gum nĩ rũkoragwo rwĩ rwega
rutithecagwo nĩ thuthi he rwa mahogany nĩ tũthondekaga naruo tie kũnjaga no he rwa mũkĩma nĩ rũthecagwo nĩ thuthi rĩu tũtihũthagĩra na he hĩndĩ kana he handũ hangĩ ndagĩkoretwo ngĩthiĩ ũguo ngĩigua hihi makiuga atĩ gĩtanda kana hihi kamera kana hihi gĩtĩ gĩthondeketwo na mũtĩ rũbaũ rwa mahogany is different rũrĩa rũkoragwo rũthondeketwo na broom. Nĩ difference nginya bei na gĩtũmi nĩ kĩĩ? Mahogany tũtikũragia gũkũ, mahogany kũreherwo tũrehagĩrwo. Ta rĩu buti ĩmwe ya mahogany ĩrauma ciringi 400 ma bĩti. Ona ndũngĩmĩringithania na Blue Gum. Biti ĩmwe ya mahogany na gĩtanda kĩu ndĩrageria gwĩciria biti ĩmwe ya mahogany gĩtanda gĩkĩ gwĩtagia biti cigana ũguo gĩkĩ? Gĩkĩ nĩ gĩa buti 5 ũguo. That means tuge twahũthĩra mahogany haha ũguo na harĩa na harĩa na harĩa. Rĩu ũhũthĩrĩte mahogany tuge ĩno nĩ ya buti 5 ĩkorwo 450 by 5. Icio irarĩnjĩra andũ arĩa mekĩte mathabu no tũteithia 45 for 50 times 5 irarĩnjĩra kĩndũ ngiri 2500 handũ hau ũguo. Nĩ ndakĩona na gĩtũmi kĩake gĩtũmi gĩake gĩkorwo na mbeca nyingĩ. Na nĩ ndakĩona na hihi tũtanagĩthiĩ break tondũ ndakĩona mathaa no matateng'eretie ũguo rĩ, apart from hihi tanda metha kana itĩ ũguo, what else thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa furniture mũkoragwo mũkĩdeal nacio? Gũtigana kila kĩndũ nĩ harĩa tũtakorwo na space ya kũiga. Rĩu ici ingĩ ciũkaga ci cia order. Ingĩ tũkaigana gũkũ thutha akorwo nĩ ta kabati tũigaga na gũkũ thutha ũguo twathondeka kabati, wall unit, yani indo ta icio na sofa bed na itĩ. Rĩu handũ hangĩ tũigaga na haha thutha, rĩu haha no ha kwenderia. Koguo nĩ mũrĩ harĩa mũrutagĩra wĩra no haha ũguo nĩ display? Haha nĩ ta display. Yes. Thank you so much. Nĩ tondũ wa mahinda na mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ wakĩona niĩ ngĩkwĩra gũkũ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri gũkũ ndakũria ngatigĩrĩra atĩ nĩ wakiumĩra na kĩrĩa gĩothe ũbataraga mũndũ ũcio hihi wĩyũragia arutaga kawĩra gake atĩa, na nĩ tũkĩrĩ gũkũ ũguo kwa Double S Furniture nĩrĩo makoragwo makĩhũthĩra na tũrakĩnyitanĩra na ũmwe ũrĩa makoragwo makĩruta wĩra haha. Nĩ wakĩigua wĩra ũrĩa marutaga, itĩ iria mandiraga nacio, itanda iria makoragwo nacio. Tũkiuge atĩa nĩ tondũ wa mahinda ndĩrenda tũikĩrie oro hanini wĩke kaũndũ 1 2 hau ũguo 3 tũgĩcoka tũcokererie rĩ nĩ tũgũcokereria nake atwĩre hihi rĩ nĩ mathĩna marĩkũ makoretwo makĩgera wĩra-inĩ ũyũ, hihi nĩ future kana future yao ĩhana atĩa. Koguo ndũgakorwo ũgĩthiĩ kũraihu, nĩ tũracokereria ica ikuhĩ. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno. Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki, tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu.
Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro. Ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke. Ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Muciari wina mwana urikitie thukuru na mucie na no wende egire na ugi wa mathomo na wira wa moko, murehe Hemlad Technical College Thika niguo athome kothi ta hair and beauty, fashion and dressmaking, catering and hotel management, electrical and electronics, plumbing, welding and mechanical engineering, international certificate of digital literacy neo ICDL, motor vehicle driving course ya AER na ige nyigi. Igeranio citu ni cia NEC, KASNEB, ICM, NITA oro hamwe na TVET certification. Wihike intake ya April na May no irathie na mbere. Marihi maitu ni mafashirire. Ukautucerere hindi ya Career Week itari marihi kuma tariki 8 nginya tariki 12 mweri wa ena. Tucerere Kigio Plaza 4th floor Kwame Nkrumah Street Thika. Ahoro makiria tuhurire thimu namba neo 0708-507-380 kana 0723-470003. Hemlad College, your success is our concern. Sawa na nitwagicokereria tukiria guku guo ni tabarira-ini ya mwihang'eri guku ni kwa Muthingi TV. Umuthi ngikurio turi na maundu maingi tucerete guku itura ria Githurai kuria turakenyitanira na jesi iyo bata wa kugemia nyumba ti ati no kionaga ati hau guikarire ukamirigo gathondeka gwata nikio turakenyitana na jesi itu mundu gitoti wa weru ni uragitukinyukithia uria makoragwo magithondeka indo iria makoragwo magithondeka na ni guku gukwa Double S Furnitures no akiona indo iria makoragwo magithondeka na hari undu murakengenia ati we mwihang'eri ndikoretwo ugicagura icembe na nikio no akigwa ati jesi itu mundu gutoti wa ni agitwira ati ona riria maikorirwo makihingirwo mbao o matiakuire ngoro maikorirwo magithie na mbere na uguo twiko tugicokeria nake tabarira-ini no after gwitima bureki kinyitanire nake agitwira hihi ri ni mathina mariku makoretwo makigerera makorirwo makiambiriria hamai gakinya makinyite koguo ri tukagikwa indo tutaga ni twiko tugicokeria nake na ni tugicokeria brother wa weru na tukiria guku uguo na nyambe njuge ati nginya ndo hari uguo mwiroreri tu ni arakena muno ni wiro uria mukoretwo mukiruta na ni akenio nginya ni indo icio cia kugu na ndaikorwo ngiuria atiriri ni tondu guku uguo Githurai ndirakiona mawira mao mafanisha uguo ni maingi uguo dikio hihi mwakorirwo mukiambiriria mwaka uriku ucio tukite tu 9 niguo tukite haha uguo iyo ni miaka we karundo yes na kuringana na uria hihi mukoretwo mugikinyukia kana hihi kuma ucio mwaka wa 2009 na nginyagia haha mukinyite uguo dikio hihi urakiona hihi future ihana atia thiini wa industry ya uthondeki wa indo cia mbao ndirona rĩngĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere gĩgatũgia rĩngĩ nĩ mwaki tondũ nĩ gũthiaga rĩngĩ ũgakĩrĩa ũguo ũkahĩa mwaki nĩguo tũcokagia na thutha
Na ndikĩhiga ũguo wa gweta ũhoro wa mwaki ndikĩhinyuta mũrĩ mwacemania kaũndũ ta kau ũguo. Nĩtũhĩrĩirio maitũ maigana ũna. Na nĩ ũgwati. Tondũ ndĩrakĩona nĩ indo cia mbaũ na ndĩrenda gwĩciria tondũ nginya furniture nĩĩkoragwo ĩkĩnyita mwaki na ihenya mũno. Nĩ hathara. Rĩu ũcio nĩtũtwaraga thutha, nĩtũrehagĩra hathara nene mũno. Na ndikĩo hihi no ũkorwo harĩ mũndũ ũrakĩona ũguo kana nĩ ũkoretwo ũrĩ atuma harĩ ũguo nĩ ũkoretwo wahutia some of the itanda iria mũkoretwo mũgĩthondeka na ta gĩkĩ ũguo tũgĩtikie harĩ gĩkĩ ndikĩo hihi gĩkĩ nĩkĩo mũthemba ũcio. Rĩu gĩkĩ ĩno nĩ double decker ya S, tũmĩtaga ya S. Ũngĩrora gĩa thĩ nĩ kĩnene gũkĩra kĩa igũrũ, itikoragwo ciganaine. Shape yayo nĩyo ĩtũmaga humĩte S. Nĩkĩo tũmĩte kũgũrũ kũrĩa, ũngĩrora kũgũrũ kũrĩa kaũndũ gũtemetwo, shape yayo tũmĩtaga S. Na ndĩrakĩenda gwĩciria kana hihi rũbaũ rũrũ nĩ gũkũnja nĩ gũconga kana nĩ atĩ ũguo nĩguo rũkorwo rũikarĩte ũguo. Kwĩ rũka rũrũgamĩte ũguo rĩu rũkarũrũgĩte tũkarũcape na shape ĩyo. Macini mũhũthagĩra gũcape nyamũ ĩyo kana no atia ĩrĩa ya guoko? Aca tũhũthagĩra macini. Nice. Na rĩu gĩkĩ ũguo nĩkĩo gĩkuua mbia cigana ũguo tondũ wa mwĩroreri harĩa ũguo na nĩ arakĩenda gũkĩona. Kĩguo kĩrĩrĩ gĩkĩrenda ngiri 15. Nake nĩ amenya atĩ we mwĩroreri harĩa ũguo nĩ wamenya gĩkĩ wagũra ngiri 15 hau nĩ wehereria andũ ta cigana ũguo eko wĩna ciana ũguo wakaiga hau ũguo nyũmba nĩ agũkoma thĩ na akoga igũrũ. Amwe thĩ na amwe igũrũ. Nice. Na ndakĩona nĩ wĩra mwega mũkoretwo mũkĩruta na ningĩ ithuĩ tĩ ũguo ndikĩrĩ kana hihi nĩ mũgĩcemanĩtie na gathĩna ta kau nĩguo andũ kana hihi onjoria tofauti maikoretwo magĩteta kawĩra gatikoretwo gagĩikara ũguo ndikĩrĩ hihi nĩ mathĩna marĩkũ mũragĩkorwo mũkĩgerera ihinda rĩrĩ ũguo? Reke tuge kwa ihinda rĩrĩ wonjoria wĩ thĩ, customer itirĩ gũtina flow ya customer speaker makiuga nĩ thukuru no gũtikiagaga ũguo. Gũtiagaga ũguo. Na no mũkĩyũmĩte na ndakĩona no mũragĩthiĩ na mbere. Nice one. Na ndikĩo hihi nĩ ta Double S Furnitures ndikĩo hihi vision yanyu nĩ ĩrĩkũ kana future yanyu mũramĩona ĩhana atĩa? Future itũ ya rũciũ nĩtũramĩona ĩ njega. Na ndikĩo hihi nĩ customer arĩkũ mũkoretwo tondũ kũrĩ makoragwo na organization ũguo ũgakora hihi nĩ arabatara indo ta ici ũguo ndikĩo nĩ customer arĩkũ mũkoragwo mũkĩdeal nao mũno thĩinĩ wa wĩra ũyũ wanyu? Marĩa tũdigana nao nĩ a itanda ici cia kĩrĩa ici cia 4x6 double decker. 4x6 ndĩrenda gwĩciria nĩ karĩa ka jesi ĩrĩa ĩrenda kwĩyagĩria kana hihi jesi ĩrĩa uma harĩa ũguo korĩndi kana yunibacĩtĩ. 4x6 nĩ standard nĩ kĩa mũndũ wothe, kandũ ga kwĩyambĩria gakorwo ge ga 3x6. Kau nĩ handũ ha kwĩyanjĩrĩria. Ka jesi ya uma ũguo harĩa ũguo nĩ campus nĩrenda kwanjia kamũtũrĩre ka rĩngĩ. Ka jesi ĩyo kau nĩko karutwo. Hau handa base nĩ kũmĩenderia nĩ tondũ ndĩramenya nĩ jesi nyingĩ mũno ikoragwo ikĩrorera tabarĩra ĩno ya mwĩhang'ĩri na no koiga akĩũria hihi harĩa ũguo handa base ndĩkagũra na mbia cigana? Ingĩũka haha nĩtũkũmĩthondekera thogora wa 55. Kau ga 3x6. Ũyũ na ngiri 5,500 nĩ akuma nakĩo haha. Na gĩtanda ndangĩinũka ũtheri. Na nĩ tondũ wa mahinda na nĩ tondũ wa mathaa makĩnyuo matigĩtagĩra mũthama. Ndĩrakĩona no magĩteng'eretie oro wega nĩ tondũ wa hihi mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩmũkinyĩra rĩ no ĩkorwo hihi ũkĩmũhe direction no umĩre hihi ĩkorwo nĩ muonekanaga kũrĩa gwa Facebook kana social icio ũguo ũrĩa muonekaga nĩguo mũndũ ũrenda kũmũkinyĩra no mũkinyĩre na njĩra hũthũ. Mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩ akinya Gĩthũrai aumĩte na Thĩka ahũre roundabout ũke ambate Kasimati ambate mũico wa nginya Hari Floria ha Kayũ Double S nĩho tũkoragwo. Na ndikĩhiga kũrĩa ũguo gwa Facebook kana Instagram wĩtagwo Double S. Ona kũu wĩtagwo Double S. Ũguo twahiũka harĩa ũguo mũndũ ethe Double S Furnitures nĩ agũkorwo akĩona. Nĩ ĩkuoneka kũu. Na nĩ ndagĩkena mũno na ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Na mũro kĩrĩma gũkũmia na
mugithio na mbere na gwituma ni ndirakĩenda gũtikana hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka rĩ tũgagĩũka nginya tũgĩgĩi rĩomba nĩ ũhoro wa ndũkĩgeithia mbere harĩa ũguo tutanaumĩra nĩguo tũgĩcoke tũkene nĩ kũgeithia ngwĩra kũgeithia wa Njohi agĩthura mbaũ na haha thutha njoke ngeithie Mũngai nake Gatanda araharĩria na haha thutha na andũ arĩa othe tũrutithanagia wĩra nao nĩ ngatho no kĩrĩma gũkumia no kĩigua mũmei na ũcio ũngĩ nĩguo kĩgeithio na gũkũ ũguo nĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩrio mũthĩ gwĩkũria maũndũ tũrameka mdogo ũguo tũkĩhoreretio haha ũguo Double S Furnitures no akĩona indo iria magĩkoragwo magĩthondeka nĩamũhe ũrĩa mũgĩkorwo ũkĩmũkinyĩte wakinya haha ũgĩthura yũria haha Double S hakayũ korwo wakinya ũguo waũria Double S hakayũ nĩ ũgũkorwo ũkĩona indo iria ciothe ũragĩkorwo ũgĩbatara na hau no twagĩkinyia mũthia tabarĩra itũ ya mwĩhang'ĩri kiumia gĩkĩ ũcio nĩwe mwĩhang'ĩri itũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ngagĩcokia ngatho makĩria nĩ tondũ wa we ũtaikoretwo ũgĩcagũra icembe ngĩkwĩraga ciakorire wacũ mũgũnda koguo ndũgagĩtĩkire gũikara atĩ hau ũguo atĩ gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra makĩigua aya makĩambĩrĩirie mwaka wa 2009 nĩ mahĩtũkĩire mathĩna matiganĩte ta kũhĩrwo maitho makinya matatũ no matiakuire ngoro no mathiĩte na mbere na kwĩyũria nĩ kaũndũ karĩkũ kauwe hihi wekire rĩa mbere wageririe rĩa mbere ũkĩona gatanakinyanĩra ũkiuga nĩ ũgũkua ngoro ndũkanakue ngoro ũgĩthiĩ na mbere na gwĩtũma niĩ rĩ tũkiuge atĩa kũu kũngĩ mwethane nake Double S Furniture indo ciothe makĩrĩ nacio wenda kwĩyambĩrĩria jeci auma kampani na kĩenda Gatanda ndũkĩmethe nĩguo kũu kũngĩ mũgĩteithanie ngatho cia mwanya makĩria nĩ tondũ ona wa kũnyitanĩra na ithuĩ ririkana tabarĩra-inĩ ĩyo no ũthiĩ na mbere na kũmĩrũmĩrĩra harĩa ũguo YouTube oro ũndũ ũmwe na Facebook nĩ @Mũthingi TV ngatho cia mwanya makĩria tũgĩcemanie kiumia gĩũkĩte o tabarĩra-inĩ ĩngĩ ya mwĩhang'ĩri niĩ no mwĩhang'ĩri ũrĩa nambari moja Mwangi wa Mũrugi nĩ twarĩtie gũtirĩ